ndiye yule pale rwimbo rwitagwo family iriko zonginya menye wa kiruka kiriko tokorwo ya kiruka kiria ka Ibrahim no nginya umagare no tindaga ukiriaria hau hanyu ukiuga kahwa gatirarihwo iria garitina tuhembia rita riri masani akaiya na umagare na hau yes menya family yaku ni iriku ni guteithia muno gukimenya which side of the coin you will be yes utajua uko pande gani pale henda kwa kamenya uguo no kimenya macio riu ninge mothe wakimenya nginya your friends it is good sometimes don't itio kwenda kumenya wa family riko no gukimenya nginya arata aku ndore uracera nao ni andu a muthemba uriku kwa andu oru by the way kwa andu oru muno na kwa andu oru tu ni arata aku no makoro ti arata aku they are not your friends but they will never show you that they are not makora wana ndu akiria marona ariwe ona ukoro tokiria mundu arona ariwe ti murata waku iona no mundu no ona ni aguraga ni mwarangagia ni mundu onaga tari mundu mwega no ti mundu mwega aza ti mundu mwega ngirege to majugi oguo ri you see taru no munyitane ha taru tuge taru taguku nyitane taguku kana hihi na group cia arata aku ndiko i group ciranaga ni tunyitane then mukanyitana ringi ta group kanyu kandu ara mugikoragwo no mukerana ni turenda guthia handu na mwakirana muguthie nginya na atumia anyu muthie mu have fun mukene mumacanja-mure mumakenie niguo korona nginya ringi ni mwethete activities cia gwika muthenya ucio andu ndonete magikithia activities cia baruni mukahorithania baruni ukoherwo baruni na nyina ngara koherwo baruni na nie koherwo baruni na nyina mburu ule guturikia mbere ale me guturikia mbere diga no ku family ara iga activities ya muthemba yes diga ile cia wate cia kewira ati agaita gwa team building kuna andu ushikana tu familia yes makerana ni undu ni arata ringi ni handu hamwe ni area mwe exactly ona gukira andu mathiaga nginya witagwo mountain climbing kuna andu mathiaga ukaigua mathie na kuria kiria na guko Odonyo Sabuk ni mathie na akireheta gwate Naivasha Rogonoti riu tukanyitana nie na family na atumia ogwe atumia itu and then we go riu ninge hwaini makinya mathaa ma hwaini we ni ukioya gikuyu tao ndio mathie ri no nginya methe harehe na mugithi ni methaga handu mangikatia angeuruka kwina mugithi tondu maite maiko githia Saturday riu egekuire retho maundu maingi na let me tell you hetu maundu tumwe wagirwo kuroraga muno no karoraga muthuri ukaroraga na makuyo ugu ati for granted tungikururania uguo tuge ni twakururania uguo na twi nawe na ari angi uguo na atumia itu na ni twagithie riu mugithi-ini ni twambiriria ku have fun na ni ukwire ngina ringi andu ni maumbiraga haria mbere makambiriria kuria rwimbo mukinyitanite we na mundu waku ndukanareke nyina agareini ni mundu ndukanareke kwitu mundu turu na mugithiete gwithie mutikire arata muri arata no na ni akuhererwo ndeto gutuini na wendu me tawika mundu ge kumunyita la ndondera akiri ya kwa ngoro yakwa ni theru tondu ni arata tugithiete hamwe na twatinda activities muthenya mugima yes na ni gukwira mundu ni akinyita mundu kana hihi we mundu ndagathie he murume ni athie he mundu ungi mugike undu activity ndi ndathiite rajithitwo ni njugu nai ura heritage and then it happened that there was such a group that came na nikwendire kuma hui kindu kia muthemba ucio hekanda hura mugithi kuitara rika ita wa ruthu kana ita gwatia kana hura mugithi ku jaga muno
mugithi wambia ukihurwo riu andu maumite gakurubundi ka maumite rongona ti kweka ati kwambata kiri mundu na mutumia mundu na muka na mundu na muka wakinya ni ithaa ria gukiina ri to ni aratari ndu ni gukirekia waku ukiinie nyina wa mburu yes riu ri athie kuinia ucio riu haria thina wokire ni atiriri akiinia mutumia wake ri mainaga wega uguo manyitanite mari haraihu na ndarakwiriria akiina kamo anyita wongiri akamuhuma agacoka akambia kuinia njohero njohero theri na mutumia arake uria urainio ndararega ane mundu mekiinia njohero theri kwa tari njega tista ino njega wakeri mundu mutafataire kuinia njohero wakeri angemuinia ri anyita yes aramuinia mekuraihu anyita yes wacoka ronire anyita ucio ungi ngona mukumbataniria uguo akiambia kurutaniria ta gaturu hindi ya mahanda kumira njohero na arekunja munyitite na riu mukawene ronire okagu anyitwo guku gogo akigucanio ni murume arathie ngitekera wini waku ugwika atia na niana taraigua wega gukweheria gukweheria na ndimwire ikare thi ni ni ureheria ka kweheria mukagu no ndeheria arake njeheria nie nikiwe agikokeina na no njerire andu gucithiuithanagia agikokeina na wakura muinia uguo tare rumba muraina mwi haraihu ri wakwa kakamuineria ringa ukaina rigara ri ndeithia njohero iwika na naratekio nake kaweherie mukaguo itigarari we nä wengomba kweheria ũrakũmũinia ũrĩa wainia mũkanguo nĩkĩ wakwa wakinya harĩ we rĩu ũrenda kũmwona na niĩ nĩ ikinya rĩakwa nĩ rĩrĩa rĩmwe rĩa mũgi gũkĩgarũrĩra cabaci na ngando we nawe tũmenyerete ndigũkĩgarũrĩra cabaci na ngando na njĩra mbũrũ nĩ ngũĩ nginya ũrĩa nungaga maraci marĩhakaga yarĩ wakwa mũinĩre tarĩ ngara ũraina ũgĩikũrũkaga thĩ wamũrekia hanini ũgaikũrũka thĩ ĩgoka wambatĩte ũmũrorete ũguo wambata ũmũrorete ũguo nake agakenaĩ ũragiria kene nĩkĩ tondũ nani ndĩmũinagia stailo ya mũgithi ikinya rĩmwe tu mũgithi kana stailo yaku ĩkoragwo ĩhakanĩtio nĩ kĩrĩa ĩhakanĩtio na kĩgoco nĩ ikinya rĩmwe tu rorire ũka kwenda ũkapo angĩona mathiĩ kuorotanĩra o kũu ngomwĩra akorwo we ũikare thĩ ũhoro wa kũinanie nawe na kũina reke tũikare thĩ rĩu reke wĩrorere arĩa maraina mũtumia ndoka ndakũweheria rĩu nake aikare thĩ rĩu njũria atĩ na nĩ ũrakĩnjeheria nĩ kĩndũ keheria mũkanguo nĩ ũndige stage aca we nĩwe ũramba kũmũinia nĩgetha one atĩrĩrĩ ti atĩ nĩwe ndona ta araina ũru we nĩwe wathiĩ kũmũinia ũru tondũ we nĩangĩkorwo stage tige akũ entertain ũkĩina makinya macio ũraina na angĩkorwo nĩ ndĩmũnyitĩte ararega kwerekia kuma arĩrie nĩtũkuga nĩ araigua wega nĩtikuga nĩ araigua poa ũramũgiria enjoy nĩkĩ ũtirĩ ndũkũenjoy ndĩ hau ũguo na we makinya maku mũndũ ngũine nake kũu kĩrabu-inĩ kwĩna andũ matarĩ na andũ me kũu otũine nakwa rĩu rĩ anyitĩtwo wega na no njoherwo ĩrakĩina tu ambia ũka gũthũkia mũthako wacoka gũikũrũka ũkambata ũmũrorete ũguo wambatĩte ũigĩte moko ta wa kaba wĩra wĩha ũkamũrutĩra stailo iria ũkoragwo hithĩte rutĩrahe no korwo mũkangu ũraina nake gũtirĩ mũndũ ũngĩkũũria mũkangu mũraina mũnyitanĩte ũguo mũrĩ ũkũraihu ũgacoka mũthiũrũkia rĩmwe tu ahana ta araũkwĩrĩria ũkehera onake tondũ wamũthiũrũkia kandu gakora mũthiũrũkia kũgũa ndũkanareke okorwo narĩ harĩa kĩinio nĩ atumia arĩa angĩ nĩ niĩ ndĩraina nake akorwo ti gwaikare thĩ rorere no ũcio na gĩrĩti ũnga ti mũru mũno
aima gukena handu hatuthie kire gukena handu hatuthie tuhitanirie ndigikoragwo gikiega ni kuina wika kana ni kuinio ni ari wika kana tuine nake ko ni araina riu na makinya maku ni mari ari ni amenyere macio makugutha mundu maru na ciero ri aya tare gika boraina ayo kiro kimuguthaga na igokora kuvira maguru kumuguthaga na igokora ino riu anake arakena anyititwo akoza gienero egwo ko iguru gwa kanyitirwo njohero-ini eni agatwaragwo ikinya eni na gathuri kangi kana ko indasi na mukanake hari akiina na mundu ungi utire gwero bako matai na mitwe mega riu gwi style utangiruta yes kwanza he mutumia wene it's very bad ti kwanza he mutumia wene ni kwanza he mutumia wene muthuri wake hau no nginya wikire hau tondu ungikorwo tari ho nikikira kigire ni kurega kwa nguka nayo niki wanulege utari ho tiko kiaga mitugo kou akikorwo amenya mutumia mundu cio kamurutire style cia kuinia kero okorwo ara enjoy ni sawa okorwo ara enjoy akorwo uramenya mundu mutumia wene ri leave her alone ati kumuthi kumurutira style icio muinie uria ubataire tondu kuri decent dancing styles atiriri riu no mutumia wene ati muthuri na twina ikuru ri ukore ri kutakira kugani ati utika mutumia wene twina ikuru na we ndunoka twina ikuru na we ndunoka yes aithe tiri muiria ataho mai ciande twatoka twacemania nayo kore tweine ukanjira na ndokire na ikuru we ndiakuonire next time mugie mutwe uke akorwo mutumia wene watu akorwo no kuringinya no nginya muinie muinie tu ari haraihu. You see what happens okorwo ndiĩ ka nĩ rwakorwo thĩinĩ wa maũndũ macio what happens nĩ atĩrĩrĩ andũ maigagira dance floor na kaingĩ na kaingĩ ũroraga ũgakora rĩngĩ nĩ atumia erĩ mena na karwĩmbo kau nĩ kagĩra magokĩra magathiĩ kĩ dance floor wanyita kamũrebi kangĩ ũmuhuma onako kũu gekwambĩtie njohio mũthenya rĩ gakaigua rwĩmbo ruo nĩrũreka atĩa nĩ rwacika gageka atĩa gakaingĩra dance floor nako we nawe tondũ nĩ irathiĩ zigĩgũcikaga rĩ ũkona ũrĩa nĩina na mũndũ ũmwe nĩ hega nawe ũgeka atĩa ũkaingĩra dance floor nĩ tiguo nĩguo okorwo nĩ mũtumia waku ũkiuma hau rĩ ũgũthiĩ ũinie kĩ mũtumia waku ũthiĩ ũmũinie nĩ tiguo aya rĩu kũngĩgĩcoka gũgĩtuĩke atĩ no ũrĩa mũkĩmenyeranĩte na mũkĩũaine rĩ tondũ mũkiuma igongona handũ rĩ rĩu hau nĩguo hathiaga mũkaima haha ukaini ũyũ ukaini ũrĩa wanyita na ndũngĩgĩkĩra kabieti ndaci yambĩtie kabieti ĩkĩragwo mbere na kuina nake ti thĩna na ndirauga nĩ ũru kuina nake ndirauga kuina nake nĩ ũru no ũka respect atĩ ũcio nĩ mũtumia wa mũndũ koguo he style ũtangĩthiĩ wĩ hau kana ũtarĩ ho itarĩ hau nginya ũtarĩ ho he style ũtabataire kũruta mũthuri ndingĩine nyina Ngai ũrĩa wĩho no ũtarĩ ho ũcio nĩ ũkombora kĩmathi arĩ mũtitũ kakuĩrĩire kĩ ai ubataire ku respect decision ĩyo ndikaigua akinya handũ akorwo ndũĩ ona kana arĩtuĩka comfortable kana arĩcoka ũgakũnjĩra atĩrĩrĩ ai na niĩ ndinakena hwaĩ-inĩ mansaimo nĩkĩ niĩ ndinakena hwaĩ-inĩ mansaimo tondũ eka ũndũ arekire ndĩ dance floor na ndĩrethũra kũmũconorithia arathiĩ na mbere na kũina nani arathiĩ na mbere kũina nani ngageria kũmũpuci no ningĩ rĩ arainaga ũrĩa mũndũ ainaga akĩinia njohero aca ndangĩkwĩra tiago imagine maũndũ ndangĩkwĩra kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ what I know nĩ atĩ anybody want the assault na hihi kaingĩ na kaingĩ nĩ akwehagĩrĩra wanyita wathiĩ kũruta style icio nĩ akwehagĩrĩra ona kwĩ mũndũ ũtangĩenda ona ũmũinie wanyita nĩ egũkweherera tondũ ena gĩtheo rĩu kĩu gĩa kĩ nĩ mũtumia wene wanyita
no ni ukora na gukwa ndu ingana nio marakugira ite-ini moka moine ati no ikarire moto no ikarire thi muno no ikarire thi muno agokaga kugucia na ni we na ukumurutira style ri kucio ukumurutira ri ku ya no kuro iria ukamoine na thuka moto arabu Wezo kama kikono na handu hake ugatwa nĩ njohi yatũmire wĩke ũguo tuya wandancaga nĩ njohi rĩrĩ akĩingĩra harĩa dance floor okorwo wĩ hau rĩ no ũmwĩre o tene yes ũmwĩre na najua unapenda dancing sana no ũkĩmenye atĩrĩrĩ gũkũ rĩ ndĩ gũkũ gũkũ nĩ Naikuru gũkũ nĩ Naikuru na ndĩ kũ na ndĩ gũkũ maũndũ marĩa ũtangĩka ndĩho ndũkameke thaa ici no marĩa ũngĩka itarĩ ho you go ahead yes do them anyita rĩu egwĩka marĩa angĩka wĩho rĩu ũngĩkĩona nĩ anyitwo wega ukamenya no eke ũguo nginya ona ũtarĩ ho menye tinia no nĩ anyitagwo mwathie mũkĩũraganaga rĩu na kũu ũkamũtekwaranĩria ta bũrũri-inĩ mũkima thogwĩtũ mũndũ tũru kwa mũndũ ũyũ ũngĩhũma mũkagua age rĩera ũkona nginya mũkagua we ũikarĩte harĩ na nĩ arageria kũmũtindĩka nĩgetha atige contact na nĩ yua neighbor wa mĩciĩ tatũ hau kameragĩria mũtumia wa mĩciĩ tatũ atũrakameragĩria mũtumia wakwa wa mũũria ũkaigua kwĩ atĩ ndwĩ mũthuri nũyũ nayo you know it we nũĩ nyamũ ĩno ndĩrĩ yatũra mĩhaka we nawe reke rĩu nĩ njohi na you see ningĩ there is one thing you also need to understand, we are neighbors. Yeah, we are good neighbors. Can you imagine if you are dead? Imagine if you die. Mũkarwa agwĩra ũguo mũkarwa